igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 68 kuma kũhurũka kwa njamba ya Mau Dedan Kimathi wa Ciori itũra-inĩ rĩa Karũna-inĩ Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo marũrũ ma thabarĩ itathiraga meyumĩrĩtie. Njiarwa cia arĩa manyitire itemi mbara-inĩ ya kũingata Nyakeru na arĩa makuruhanirio mbara-inĩ ĩno rĩu magĩkaya gũtũra mahenetio gũkinyĩra mbeca itokaga. Ũruũra mũnene nĩ atĩrĩrĩ, ona acio matwĩtagĩria rĩ mambaga gũtwĩtia mbeca na tũtirĩ. Rĩu ti andũ aingĩ meyandĩkithagia tondũ ũgĩtio mbeca nĩ mbeca ũrakinyĩra na itikoneka. Tũtirĩ mũgũnda, tũtirĩ mbeca, tũtirĩ kĩndũ tũraheo. Rĩu ũguo hau nĩho ruo rũingĩhĩire mũno makĩria na ithuĩ tũroiga ũũ acio marathiĩ mbere makathiĩ makahinga maũndũ macio tũkũmanio Ngai tũtirahuha rĩu tũgĩtigĩtie mĩaka igana. Ruo rũrĩa marĩ naruo rũgĩakĩrĩrio makĩria nĩ ng'endo ndaya iria matũrĩte matumĩte gwetha mbeca cia marĩhi ma nguraro na mĩgũnda na kũrĩa rĩu tũrĩa nĩme twatumire biacara mĩtangĩko-inĩ yao. Andũ arĩa twĩnao nĩ manenehire tũtikaga tũgateithĩrio igũrũ kana tũgateithĩrio gũkũ thĩ tondũ harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ tumĩte kũrĩa tumĩte na kũrĩa harĩa tũkinyĩte rĩu na kũrĩa tũrorete nĩ tũrona. Tũngiuga atĩrĩrĩ akorwo nĩ tũrateithio nĩ tũteithio na andũ acio matwĩcirie. Kimathi nĩ akũngũĩirwo nĩ ũcamba wake kũrũĩrĩra kĩhoto na kwenda kuona mũndũ mũirũ agĩtongoria igũrũ rĩa gũkorwo arĩ na wĩyathi. Tũraririkana ũrĩa oragirwo na ũrĩa arũire wĩyathi ũyũ ndaumire tũhũ na gũreke ngwĩre ngumo ndaigana kĩ mwene kaba ngumo gũcinda mbeca na Kimathi ngumo yake ndĩgathi. Maũndũ maingĩ baba nĩ athomithirie tondũ mũtitũ ũyũ nĩguo arĩ mũthigari bodyguard ya Kimathi na arĩ bodyguard ya Kimathi maũndũ mothe nĩ amerite koguo spirit ya Kimathi thĩinĩ witũ. Twĩna Deputy Governor wa Nyeri ararĩrĩria na andũ a KFS tuongererwo mũgũnda haha ta eka 50 nĩgetha tũthondeke memorial park nene piũ kũrĩa andũ arĩa othe marũire wĩyathi wa Kenya mangĩandĩkwo marĩtwa mao kũu nĩgetha andũ aya mbeũ ĩno njĩthĩ especially Gen Z magoka gũthoma history kũu documented. Ndũmĩrĩri cia kũhingia ciĩranĩro iria matũire merĩirwo nĩcio ihumbĩte igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 68 ya mũtigairĩ Dedan Kimathi wa Ciori na nĩguo njiarwa ciao igunĩke na kĩrĩa aciari ao marũĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.